Bocio tondu twina mwandiki mukaru thiini wa Ministry ya Interior and Coordination of National Government muthuri ogwitwo Dagitari Karanja Kibicho. Karibu sana. Asante. Tondu ndukire wagiuka kirirembe muthenya ungire abogeithie eroreri no mere riria utari wira kuma Monday nginya Friday ri utinda ogekate ya weekend. Wabere na kumageithia kumera ndi mukenu niguka kirirembe na gucokerie ngatho ku invite na gucokerie kiuri giaku ni ngorago PS wa Interior 24/7 utire hindi njugaga umothe ne ndatiga ndi cukuri ndule ofu acha ofu ngathie August. Okay. Aya nego kuria kiuria kiu tondu hau warigereria ugathie August ni undu wake tutanathie hau ri kiumia giki na thiku igire thiru ni gikoretwo na maundu maingi muno dereti nene muno reke twanjiririe na haria dereti nyiteire thinga muno makiria tharikirere rakorirwo ni mundu gwitwo Raila Odinga mutongoria wa kiama kia ODM kuria mwena wa Soi turegwa andu ni anyite 17 uthuthuria ukinyite ko ndugia kiamba uthondekere mood reke ndenda tuthiete ho ni undu ndaigua wiga atiriri urenda twarie cio tati cio gitiri ndarigo kayotaro iga urenda twarie nginya cia family family ni haria mwisho juge kwi maundu mekekaga bururi-ini uyu maundu unfortunate na maundu mathoni tondu twambitie kuona uria siasa ciroka cinyitite mwaki no ugu andu marathi oria twaugaga mbere-ini andu maragea tugurubu turia twitago criminal gangs na andu mageciria ati no hote guzone bururi njuge gacuri gwi kundu atagathi gwi kundu Kibicho atagathi na niguo ndimugirie guthie no nginya ngoro na kagurubu either wathie kakugiririe ugethi kwaria siasa kana agwike uria turonire giko kia haibu muno uria Uasin Gishu na mauna maundu tutangitikira mathie na mbere tondu uyu ni bururi civilized na bururi civilized andu magiriirwo ugathie kundu kendie cera ciaku na andu aria turona make insight ogutire mundu umoragia mathiaga kundu guothe na gutire mundu mahuraga na mahiga gutire mundu maugagiriria no o magatuika ta mangiwa guku gutigoko ni mundu ungi uria turauga ni ati uyu ni bururi wa 21st century na tutingitikiria maundu akaiki na ikioronire thigari ciathie very swiftly thiku igithira mathaa ona ndiathirire thiku imwe tunyitite andu 17 no arora andu acio tono ni marakiaria ni muigite wega uria mahetwo mbeca andu maranyitagwo na mbia ukanyitwo na ciringi 300 cie 50 ona ungikorwo guthia thoko no ukibunje ciringi 350 ni kuga kuri undu ukubangite guthi ni undu premeditated mundu ukauga umuthi ndathi kuheana ke 50 bob niguo meke maundu ta macio ma gathoni na ni tuwi DCI itondu aria no marakiaria ndu mena pay master no mararia ni tuwi DCI ni etite leaders atatu ni tuwi kwina Oscar Sudi ni mwite ni tuwi kwina speaker wa Senate ya wa bunge ya David Kiplagat na ni tuwi kwina Kostani ni metito tondu andu othe ni maramenya acio nio mabangire wikina ucio utanathi hau to nigukuonia bica ciao mari kuria na ikurure twathikiriria muthenya wa ira na twathikiriria aria manyitiriire ruhonge rwa gitiri makiuga anake ane mararia hihi heka undu maugite gatumite thirikari uge aha onugo gwabangitwo ndui anake maheo bia matirago matikarie mwanake anyitwo ni amenyaga wanyitwo niwe na thirikari niwe na watho koguo niguo we save maisha maku no nginya wari oro wama kiundu giki giokire kuri we ate na riu macio ni maundu maria DCI aroya evidence me corroborate wega niguo ne uria maroiga ni undu corroborated no uria gwathire ground niguo marorio igoti-ini na gwiciria rucio makarorio igoti-ini ndrona andu magicirculate tui huku Kenya ni tatwahanire ta andu
mareka maundu na maonjera fani ndona mage circulate kugeria ku trivialize kiundu kiu ku circulate maritwa aria manyitetwo kwina Odhiambo kwina list ya maritwa maria twi nao ni andu a Uasin Gishu tutige go trivialize na andu acio ni andu manyitetwo me cero tha ici na makarokio igoti-ini rucio tu tutige guthaka na kiundu ta kiu tondu kuhura ndege ya mundu na mahigana ni we turahura presidential candidate ni we meaning at the presidential candidate angituika harmed uria constitution iroiga tari presidential candidate munge muhura akue mugeka ithura no mucicokerire ciothe na nikio wonaga maheaga ugitiri riu turathie guikia twara mwaki-ini maundu very dangerous na ni kiundu giathoni kiageiro ki condemn ni andu othe me na goodwill na andu marendera bururi yo wega tondu tungethie gacira kau riu twathie anake tondu maraikageria former prime minister mahiga riu ona andu ake no moe guikia mahiga riu tungetuika nake deputy president athie Nyanza aikerio mahiga bururi yo arora njira iriku athie kundu kuria kungi former prime minister na support agaikerio mahiga nake athie kuria kungi tugwetha kura na mahiga. Deputy president yeriga guthie kuria Kisumu na gikerio mahiga kuria Kondele darora mitandao-ini ona acio atongoria acio tutume kunyititwo makauga nita kwina kwenderera kipendeleo andu aria deputy president atungio ngui gutirahurwo muno Raila Odinga atungio ngui kurahurwo muno Jimmy Wanjigi aikerio mahiga kuria Migori gutiratwarwo muno hena kitumerega kuragwo kuria Keno gutiratwarwo muno hena kwenderera ungi tondego makiuga Karanja Kibicho DCI na thirikari na thigari ni marenderera uthiaga atiriri mundu onaga kiria arenda gutire hindi kuri gwa corona violence na ukaga kunyitwo andu no tondu matirenda kuona aria marenda kuona aya maranyitirwo ndui hari andu maragia muno riu aria muno ogeciria maundu maria urauga ni muturu riu ni kwaria maragia muno no nyende mundu ige atiriri ahure thimu twi guku Kiririmbi oige ni kwari na kina na gutiageire arrest kana gutire investigation ithiaga na mbere tondu ndui ona kana ni mundu orao kana ni andu maikerio mahiga ona acio maraikeirie ndege ya Raila mahiga matigathie matwaritwo njera no nginya matwaro due process of law igoti-ini no riu aya matirenda kuona acio marenda kuona aya ao 17 tondu nio marenda gutire case ya violence Kenya ino ithiaga na mbere na gutige arrest no tondu matirenda kuona those arrest marenda kuona ici ciaira no nginya mathie na mbere makiuga kwena mapendeleo ithuĩ twapuraga law equally gutire hindi tungitikira deputy president athie Githumo aikerio mahiga na twage gutake action gutire hindi tungitikira Jimmy Wanjigi aikerio mahiga kundu tondu na twage gutake action tondu acio ni ya Kenya na magiro mathie ene hoya gwitia kura no andu aria mabangaga maundu mau ti acio maraitia mahiga acio ni uraigua tari kuri andu maranyitirwo ndui he hindi mundu anyitago uria kwiragwo na pants down no he ungi ni turamenya ciare down no ndana nyito cie down koguo ni ugukorwo na burden of proof ukira uri ungi aya maranyitirwo on the spot mena bia icio ndirakwira ungikorwo ate Francis wina 300 cibunjitwo 50 bob ungikorwo ugithi kuruta wira uri kuna cio in a scene haria hauma na violence no uge hatire crime ya mundu gukorwo na bia 50 gitiguo ndu gukorwo na 50 cia 300 hatire watho unite no ukue bia cia kuona no cikue cie maciringi no ungikorwo nacio in a scene of crime ni amba yatwira kaundu no muhaka uge cuma cia ki no muhaka uge ni twamba twamenya wewe suspect number 1 riu uria tugwika ni gucollaborate bia icio ciaku na action iria ikirwo kana nicio cikurihaga andu no tutingiuga atiriri tondu ni twagukora na ciringi 50 we criminal tondu hatire watho ugite ndugakue bia ta icio no ungikorwo na bia ta icio in a scene of crime ni tariri ndui kahiu no ukue gaguthie gukera nyeni no ungikorwo nako gaguthie gukera nyeni haria horagwo mundu tutingiuga ati kahiu gatire crime ya kua kahiu tondu niguo no uthie gatire watho ugite ndungikua kahiu no ungikua kahiu unyito nako in a scene of crime hathecwo mundu you become the first suspect. Yes, deketwaririe direction tumia dadure kidogo tondu hingo ciothe riria kwagea maundu ma ngui
na twanona tirita rĩa mbere ũrĩa kũrahanĩkire kũrĩa so nĩ maita maingĩ mũno kũhanĩkaga ũteti nĩ ũkungagio hau rĩu ona wanyitithania maũndũ ma ũgitĩri na ũteti ndereti ũyũ kuma obici ĩrĩa ũkoragwo wĩikarĩire mũbalancaga atĩa maũndũ macio merĩ ũthiaga atĩrĩrĩ Francis andũ nĩ mendaga scapegoat na hatirĩ scapegoat ĩkoragwo ĩ njega harĩ andũ arĩa matarenda kũrũmĩrĩra kĩhoto ta gwĩciria atĩrĩrĩ kũrĩa interior he handũ tũikaraga thĩ tũkoiga tũgũbĩva ũyũ rĩu tondũ matiũĩ ũrĩa tũrutaga wĩra ithuĩ tũtiũĩ kũndũ ndege yaraire ĩkahũrwo na mahiga yahũrwo we take action tũtiũĩ kũndũ deputy president agathiĩ Kondere aikĩrio mahiga we take action no rĩu andũ meciragia he handũ tũikaraga thĩ tũgeciria rũciũ nĩ gũkahũranwo na mahiga no nĩguo tũgeka these are spontaneous actions no gũthiaga atĩrĩrĩ ta rĩu tondũ ndege ya former prime minister nĩ ĩrahũrirwo na mahiga harĩ andũ mekwenda kũrehe ũteti hau tiguo no nĩ tũramenya atĩrĩrĩ tondũ tũikaraga Kenya ndũĩ onayo ikaraga Kenya nĩ tũramenya mahiga macio maraikagio from a political point of view tondũ mahiga ta korwo no mahiga maragaikagĩrio anybody nĩ mangĩraikĩirio mũndũ ũngĩ nĩ tũramenya Raila na nĩ tũũĩ wega twĩna evidence before mũthenya ũcio kwarĩ na evidence yarehetwo mbere atĩ nĩ gũgakorwo na vitu kama hizo na nikio wonire kwale na presence ya thigari tondu twale na intelligence no andu aria mareka ciiko ta icio ona hari uria marabanga na mahuthagira young people riu ina njira igiri we mundu wa interior anake ucio ndu no ukimarathe tondu ni maragi kana mahiga no uguo niguo kwenda bururi witu thie na mbere ati andu moka na mahiga okaratha uguo tiguo kwenda guthie na mbere urenda ukahuthira minimum force to forestall ciiko ta icio no ateti nio mabangire maundu maya ti natural tondu ti hindi ya mbere Raila guthie Uasin Gishu ti hindi ya mbere deputy president guthie Kondere ona hindi athire kuo agakorwo na very good reception ti hindi ya mbere Jimmy Wanjigi guthie kuria athire no thaici arathie agakora hostility niki tondu kwina siasa cirathie na mbere na hari andu maracibanga right PS rora riri tutigite thiku taigana rimwe ria 27 uguo tuingire thiine wa githurano andu aria maracaria giti gia president ni moikaine ni meyumiritie kwina mitaratara ya kumagitira nigetha gutikagie ngahiha o ati uguo rauga githurano presidential candidate agiona uru hi no githurano no gitirio ona hi no kugie na ngahiha makiria he undu mwikite ati andu aria maracaria giti gia president tukumagahe ugitiri makiria moria makoragwo makiheo hindi iri ingi nyamba njuge atiriri thaici no kuga maroiga tutire turagia presidential candidates matire marahitokio thaici ni aspirants metagwo aspirants ona ti aspirants tondu ona matire hopefuls tumete hopefuls reke beto hopefuls wahota kuona ona aria maratinda magithiuruka ukuona tio one day in politics is a long time riria magatuika candidates tondu ni tuyo ria katiba iroiga candidate umwe wao angethie tuge and God forbid ni akua ni kuga mugucokera process iyo yothe na nikio riu ithui tu security sector andu acio matuika candidate maheago full protection ona ngirata 2017 ona mundu turamenya akagia kura 10 tondu ni agakorwo barotini agitagirwo 24/7 niguo ndagakorwo he undu ngiuka ithurano cicokerwo ni undu ni twagire kumugitira koguo ndigwiciria he mundu arenda kura agirirwo akorwo na guoya agiciria na kuri kinya hindi atiganirio tukumahe security tondu besides gukorwo me leaders acio ni ya Kenya magiro mahe security ta Francis na arengi no aya ni presidential candidates mekuheo extra security tondu ni tuwe meaning magethie magasemania na mitino PS ruhonge rwa borithi rukoragwo rungu wa ministry ĩrĩa uri mwandiki mukaru na tondu wikarago bururi-ini uyu witu nionaga ndereti ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte thinga muno ruhonge rwa borithi rwa DCI ati ni rwanyitirwo migwate ni executive ni thirikari nene ni ruo ruhuthiragwo riu kurwa gisiasa from where you sit ugiuga atia ugicokete kiuria kiu guthiaga atiriri Francis nyambe njuge generally ministry ya interior ikoragwo inyitiriire security no andu monaga security muno ni turi
ruhonge rungi rwitagwo National Government Administration na nä kå rä rungi nginya rwa ibande nä kå rä rwa birth certificate nä kå rä immigration nä kå rä nginya andå arä a metagwo private security NCIC tå koragwo na othe no andå monaga o thigari matimenyaga nä tå rä wä ra å ngä tå rutaga njuge atä rä rä watho witå katiba relationship gatagatä ga ministry na for example Inspector General of Police ikoragwo clear. Inspector General of Police akoragwo ni undu thirikari ifomagwo ni honge ithatu ni uguo ni honge mwene bunge ruhonge rwa cirithania magoti-inĩ na thirikari nene executive ni nyenda gucokeria mundu kiuria thainge na kumuria kiuria we Francis no uge Inspector General wa Police ruhonge-inĩ rwa bunge aca no uge ruhonge-inĩ rwa ucirithania aca no uge ruhonge-inĩ rwa executive kiasi tuigane ithatu koguo no nginya ukorwo handu tuge kiasi angikorwo kiasi atana tuge ruhonge ithatu ruhonge-inĩ rwa thirikari nene tondu riri thirikari igithurwo thirikari ciothe thĩ ng'ima to gũkũ gwitũ Kenya thirikari ciothe cithuragwo nĩ ũndũ wa andũ cardinal responsibility ya mbere kugitira andu thirikari to protect lives and property andu na indo ciao iyo nio ona utangika undu ungi ndugake mabara ndugeke maundu maria mangi ukorwo ni wikite protection ya lives and property ucio ni wira wa thirikari wa mbere mutongoria wa bururi athurwo akioya katiba gucuya akoragwo agicũya ati ni akarumirira katiba eno na katiba eo undu wa mbere ni ku protect lives and properties na ku protect lives and property kwi njira nyingi bururi-ini kwi incursion yumaga mwena wa nja tiguo ta riu no twatakwo ni bururi ungi hena ruhonge ruria rwa security rwagĩrĩirwo rũndirũ na ũhoro ũcio na rwĩtagwo Kenya Defence Forces na nĩkĩo wonaga matingĩthiĩ kũnyita mĩrebi no kũrĩ andũ angĩ gũkũ a internal security arĩa rĩu internal conflicts gũkũgitĩra we acio mahetwo wĩra ũcio na makoragwo under Ministry of Interior hatirĩ hĩndĩ niĩ njiguaga ta rĩu ona ndingĩkwĩra officer wa Uasin Gishu wa DCI etagwo atĩa tondu ni tuli system witu ya kudiru na andu a DCI tugienda ona ithui kugia complain as executive ni tui mundu uria tukuhurira thimu no nie maica-ini makwa as PS wa Interior ndire ndoya thimu ngahurira mundu field DCI officer kumwira eka ona nona tondu uguo watho ndutwitikiretie ndire ndoya thimu nie hari uri andu meciragia megutura moigaga no the truth is ni ngororete na maitho ndire ndoya thimu ngahurira Inspector General of Police thimu kumwira eka ona nona tondu ucio ni mundu trained ena andu maturainitwo na ni moe uria kudiru na crime no tondu andu ni menda gu create ka mystery meciragia Inspector General of Police ndari hakiri ciake ndari knowledge ya kudiru na security no erirwo ni kibico meciragia mutongoria wa bururi ndari hakiri ciake ndari meciria make na watwathaga athurirwo ni andu hakuhi milioni 10 ati ndari undu amenyaga no etereirerwo ni kibico ati uria igua gukirwo kwi deep state koragwo wira wayo ni guthi ku mislead riu iyo ikoragwo riri gu create mystery na nĩkĩo ũngĩrora kũndũ guothe rĩrĩa maũndũ mataraeleweka wega andũ mendaga makoiga atĩrĩrĩ he kamũndũ na harĩa gatamenyekaga gakoragwo na ciongo cina 10 kuigaga ona nĩguo tũkiriĩte ka mystery no ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ hatirĩ hĩndĩ tondũ rĩu niĩ ndutĩte wĩra wa PS 13 years hatirĩ hĩndĩ ndona independence ya Inspector General of Police tere nyonaga riu tondu gutire mundu umuhuragira thimu takinyiroro hau PS kivisho tombe tuikiria hanini tuikiria ri ndaigua wagweta deep state ndirona andu ngororaga messages na mitandao-ini umuthi andu makajira wona kivisho ko umurie kana niwe chairman wa deep state yo haha ni ngumuria Okie dokie kids, let the